niwe woimbũrire ũhoro wa Higithani na Tereshu. O andũ acio macarĩtie njĩra ya kũũraga Ahasuero mũthamaki. Nao erĩ marĩ athiriti ya arĩa mehokeirwo maũndũ ma nyũmba ya mũthamaki. Thĩinĩ wa arĩa maikaragia mũrango, nake mũthamaki agĩkĩũria atĩrĩ, Mordekai ũcio aheirwo gĩtĩo kĩrĩkũ ona kana ũnene nĩ ũndũ wa ũndũ ũcio ekire? Hĩndĩ ĩyo ndungata cia mũthamaki iria ciamũtungatagĩra ikiuga atĩrĩrĩ, hatirĩ ũndũ ona ũmwe ekirwo. Nake mũthamaki agĩkĩũria atĩrĩrĩ, nũũ wĩ nja? Nake Hamani agĩkorwo nĩ hĩndĩ atonya na atonya nja ĩrĩa ya nyumĩrĩra ya na nja ya nyũmba ya mũthamaki, nĩguo akarie na mũthamaki ũhoro wa gũcuria nyũmba ya mũthamaki. Okay, gũcuria Mordekai mũtĩ igũrũ ũcio athondekeirwo nĩ ũndũ wake. Nacio ndungata cia mũthamaki ikĩmwĩra ũũ atĩrĩrĩ, nĩ Hamani ũrũgamĩte nja. Nake mũthamaki akiuga atĩrĩrĩ, mwĩrei atonye. Tondũ ũcio Hamani agĩtonya, nake mũthamaki akĩmwĩra ũũ, mũndũ ũrĩa mũthamaki endete gũteithia-rĩ, nĩ atĩa angĩka? Hĩndĩ ĩyo Hamani akĩyũria na ngoro atĩrĩ, nĩ mũndũ ũrĩkũ ũngĩ hihi mũthamaki angĩenda gũteithia tiga oni? Gũteithia tiga oni. Nake Hamani agĩkĩra mũthamaki atĩrĩrĩ, ha ũhoro wa mũndũ ũrĩa mũthamaki endaga gũteithia-rĩ, nĩ wega nguo cia mũthamaki iria we mũthamaki witũ ũmenyerete kwĩhumba igĩrwo, onayo mbarathi ĩrĩa ũhaicaga, o ĩyo ĩkagĩrwo tanji ya ũnene mũtwe ĩgĩrwo. Nacio nguo icio ona mbarathi ĩyo ĩtwarwo ĩneo mũndũ ũmwe wa anene aku ũrĩa mũtĩĩku mũno, nĩgetha mũndũ ũcio ũkwenda gũteithia we mũthamaki witũ ahumbwo nguo icio nĩwe, acoke agacerio njĩra-inĩ ya itũũra ahaicĩtio igũrũ rĩa mbarathi ĩyo. Naguo ũhoro ũcio wanĩrĩrwo nĩ mũndũ mbere yake kugwo ũũ atĩrĩrĩ, ũũ nĩguo mũndũ ũrĩa mũthamaki endete gũteithia ekagwo. Hĩndĩ ĩyo mũthamaki agĩkĩra Hamani atĩrĩrĩ, thiĩ narua woe nguo icio ona mbarathi ĩyo o ta ũguo ugĩte, ũcoke wĩke Mordekai ũcio Mũyahudi ũrĩa ũikaraga kĩhingo-inĩ kĩa nyũmba ya mũthamaki maũndũ macio. Menya ũreke kĩhingo-inĩ kĩa nyũmba ya menya ũreke ũndũ ona ũmwe wa maũndũ macio mothe ugĩte wage gwĩkwo. Hĩndĩ ĩyo Hamani agĩkĩoya nguo icio agĩcihumba Mordekai, agĩcoka akĩoya mbarathi ĩyo akĩmĩgereria njĩra-inĩ ya itũũra aceragio kũu amĩhaicĩte, akĩmĩra atĩ
akianirira ari mbere yake atiriri niguo mundu uria muthamaki endaga gutiithia ekagwo. Nake Mordekai agigicoka o kihingo-ini kia nyumba ya muthamaki. No Hamani akiinoka gwake muthenya mucii na ihenya ena kieha na akihumba mutwe. Nake Hamani agikihe Zerushu muka ona arata ake othe uhoro wa maundu mothe maria mamukorete. Hindi iyo andu ake aria ogi ona Zereshu muka makimwira atiriri, kungikorwo Mordekai ucio wambiriria gugutoria ni undu wa mbeu ya Tibira Tideo tutongoretio ni Yuga
turorete mutharaba tuge witikio wa atumo ni njitikitie Ngai ithe mwene hinya wothe mumbi wa thĩ na thĩ na ngetĩkia Jesu Kristo mũrũ wake wa mũmwe mwathani witũ waciarwo nĩ mũirĩtu wetagwo Mariamu wagĩire nĩ ũndũ wa Roho Mũtheru akĩnyarirwo hĩndĩ ya Pontio Pilato akĩambwo mũtĩ igũrũ agĩkua agĩthikwo agĩikũrũka kwa ngoma mũthenya wa gatatũ akĩriũka akiuma kũrĩ akuũ akĩhaica igũrũ na rĩu aikaire guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai ithe mwene hinya wothe nĩ akoima kũu oke gũgwacirithia arĩa me muoyo na arĩa makuĩte na ningĩ nĩtĩkĩtie Roho Mũtheru naguo kanitha mũtheru mũgathoriko naguo ũiguano wa andũ arĩa atheru nakuo kuoherwo kwa mehia nakuo kũriũka kwa mwĩrĩ nakuo muoyo ũtagathira. Amen. Mwathani aroikara na inyuĩ na aikare na ngoro yake. Nĩtũhoe. Ithe witũ ũrĩ igũrũ rĩĩtwa rĩaku nĩrĩamũrwo ũthamaki waku ũũke o ũrĩa wendete we nĩwĩkaga gũkũ thĩ o ta ũrĩa wĩkaga kũu igũrũ tuo mũthia cia gũtũigana na ũtuere mehia maitũ o ta ũrĩa tũtuagĩra arĩa matwĩhagia na ndũgatũtware magerio-inĩ no ũtũhonokie ũũru-inĩ. Amen. Mwathani onania tha ciaku kũrĩ ithuĩ na ũtũhe ũhonokio waku. Mwathani rathima athani aitũ tũthikagĩrĩria nĩ ũndũ wa tha ciaku hĩndĩ ĩrĩa tũgũkũhoya. Humbĩra na ũthingu ndungata ciaku na ũkenie andũ aku athure. Mwathani honokia andũ aku rathima aramati aku. Mwathani ũtũhe thayũ matukũ maitũ nĩ ũndũ gũtirĩ ũngĩ wa gũtũthaithania no we Ngai. Ngai theria ngoro citũ thĩinĩ witũ na ndũkarute roho waku thĩ kũrĩ ithuĩ. Tũkũhoya na ihoya rĩa mũthenya mũthĩ nĩ mũthenya wa kiumia ũrĩa wĩ thutha wa mũthenya wa kũhaica igũrũ. Ngai we mũthamaki wa ũnene nawe watũmire mũrũguo wa mũmwe Jesu Kristo ahaice na ũnene mũnene ũthamaki-inĩ wa igũrũ twagũthaitha ndũgatũtige tũtarĩ na mũtũhoreria no tũrehere roho waku Roho Mũtheru waku atũhorerie na tũhaicie o handũ hau mũhonokia witũ Kristo athire mbere itũ na nĩwe ũtũraga na ũthamakaga hamwe nawe na Roho Mũtheru Ngai ũmwe mĩndĩ na mĩndĩ. Tũgũthiĩ na mbere na mahoya tũkũhoya Ngai atũhe thayũ wake. Ngai we kĩhumo gĩa thayũ na wendaga andũ othe maiguane nawe tũngĩkũmenya nĩwe ũngĩtũma tuone muoyo ũtagathira ona ningĩ wĩra waku ndũhanaine na wĩra wa ũkombo ona hanini. Tũgitĩre ithuĩ ndungata ciaku twĩnyihĩtie o hĩndĩ ĩrĩa tũgũtharũkĩrwo nĩ thũ citũ nĩgetha tũkĩhoka kũgitĩrwo nĩwe tũtige gwĩtigĩra hinya ũrĩa wa mũkũ aitũ wothe nĩ ũndũ wa Jesu Kristo mwathani witũ. Tũhoe Ngai atũhe wega wake. Mwathani ithe witũ wa igũrũ we Ngai mwene hinya wothe nawe ũtũraga tene na tene nawe ũtũtũrĩtie ũgatũkinyia kĩambĩrĩria kĩa mũthenya ũyũ ũtũgitĩre ũmũthĩ na hinya waku mũnene na ndũgatũreke tũgwe mehia-inĩ kana tũkinye ũgwati-inĩ ona ũrĩkũ mũthĩ ũyũ na ũtũme maũndũ marĩa mothe tũrĩka mekwo o ta ũrĩa we ũrĩatha na ningĩ twĩkage marĩa magĩrĩire mbere yaku hĩndĩ ciothe nĩ ũndũ wa Jesu Kristo mwathani witũ. Tũkũhoera president na minister ake Ngai mwene hinya wothe we ũthamakagĩra ndũrĩrĩ ciothe na ũgaciathaga kũringana na ũrĩa wonaga kwagĩrĩire. Twagũthaitha ũrore na tha ciaku president witũ His Excellence the President William Samoei Ruto atĩ mwathani nĩ ũgũthiĩ na mbere na kũmũhe wega waku na kũmũgitĩra ona makĩria kũmũhe ũũgĩ nĩgetha agĩtungata bũrũri witũ eke wendi waku ona minister ake arĩa mwathani matungataga nao nĩgetha hinya ũrĩa ũmahete maũhũthĩrage hingo ciothe nĩ ũndũ wa gũtũũria thayũ wa thĩ yothe na ũgitĩri na gĩtĩo na ũgacĩru wa rũrĩrĩ rwitũ na ningĩ nĩgetha kanitha waku mũtheru wagĩrĩre nĩ ũndũ wa Jesu Kristo mwathani witũ. Tũkũhoera abathiri a kanitha na andũ arĩa maroragwo nĩo Ngai mwene hinya wothe na wa hingo ciothe we wĩkaga maũndũ marĩa manene mageganagia. Tũgũthaithĩra a bishop aitũ our archbishop Ole Sapit ona our diocesan bishop the Right Reverend Charles na andũ arĩa maroraga maroho ma andũ ona andũ arĩa maroragwo nĩo maikũrũkĩrie roho waku magĩrĩre wega na ningĩ nĩgetha magũkenagie maitĩrĩrie ime rĩrĩa rĩtathiraga rĩa kĩrathimo gĩaku. Tekera gũtũhe maũndũ macio mwathani nĩgetha mũtũthaithanie na mũtũteithie Jesu Kristo atĩo.
Amen. Tukuhoya ihoya rĩa Mũtheru Chrysostom tũrĩ hamwe ithuothe. Ngai mwene hinya wothe ũtũmĩte nĩ ũndũ wa gũtũhe wega waku, tũgũthaithe na ngoro ĩmwe hĩndĩ ĩno, na ningĩ nĩ weranĩire atĩ hĩndĩ ĩrĩa andũ erĩ kana atatũ magomanĩte hamwe nĩ ũndũ wa rĩĩtwa rĩaku, maũndũ marĩa makahoya. Tũhingĩrie rĩu Mwathani, na ũtũhe ithuĩ ndungata ciaku maũndũ marĩa tũkwenda na marĩa tũkũhoya, o ta ũrĩa mangĩtwagĩrĩra, na ũtũme tũmenye ũhoro waku wa ma matukũ maya tũrĩ gũkũ thĩ, na tũkona muoyo ũtagathira matukũ marĩa ma tene na tene. Amen. Tũgũkinyia gĩcunjĩ gitũ kĩa mahoya hau. Rĩu twĩte kwaya nĩgetha gũce Ngai na rwĩmbo.
Tuwapigie makofi kwaya yetu. Thank you so much. Basi President Worship, na sisi tupate nafasi ya kuimbia Bwana na vile vile ya kujipeleka mbele za Mwenyezi Mungu. Tusimame. Mwathani agocwo kanitha. Mwathani agocwo. Amen. Ngai nĩ atũroraga. Ngai we nĩ ũtũroraga. Na ritho rĩihũirwo nĩ tha. Nĩwe ũtũkinyagĩrĩria ũtugi waku. Ũtukũ rĩrĩa twĩ toro. We nĩwe ũtũrangagĩra. Na kwaroka gũkĩoga tũringaringa. Mairathĩro rĩa riũa. Okinya ithũĩro rĩarĩo. Rĩtwa rĩa Jehova Ngai rĩrogocwo. Ĩni kuma irathĩro rĩa riũa. Okinya ithũĩro rĩarĩo. Rĩtwa rĩa Jehova Ngai rĩrogocwo. Kũrĩa guothe gũtũgĩru. Guothe gwĩtanagio nawe. Na kũrĩa kũriku mũno nĩ gwaku. Nĩrwathĩkaga. Ona rwĩna hinya mũingĩ. Gũtirĩ hĩndĩ rũrĩ rwa gũkararia. Ĩni kuma irathĩro rĩa riũa. Okinya ithũĩro rĩarĩo. Rĩtwa rĩa Jehova Ngai rĩrogocwo. Hinya waku. Jehova nĩtuonete ũhoti waku. Mwathani nĩmenete ngoro citũ. We nĩwe Ngai ũrĩa tũrenda. Iria inene rĩakuonire rĩkĩũra. Yorodani yakũigua ĩgĩcoka thutha. Waragĩria ihiga rĩkoima maaĩ andũ aku makanyua. We nĩwe Ngai ũrĩa tũrenda. Firaũni nĩakinyĩra Isiraeli. Jehova wonanirie ũhoti waku. Ũgomekitĩra nyũmũ iria-inĩ. We nĩwe Ngai ũrĩa tũrenda. Nene rĩakuonire rĩkĩũra. Yorodani yakũigua ĩgĩcoka thutha. Waragĩria ihiga rĩkoima maaĩ andũ aku makanyua. We nĩwe Ngai ũrĩa tũrenda. Mĩaka 40 Isiraeli marĩ werũ-inĩ. Nguo itiatuĩkire na iratũ ciao itiatarũkire. Mũhumbanĩriri ũthakaria mĩtĩ ya mũtitũ. We nĩwe Ngai ũrĩa tũrenda. Narĩo iria inene rĩakuonire rĩkĩũra. Yorodani yakũigua ĩgĩcoka thutha. Waragĩria ihiga rĩkoima maaĩ andũ aku makanyua. We nĩwe Ngai ũrĩa tũrenda. Ĩthĩ na mũrata ũtahana rĩngĩ. Nake nĩatũĩrĩra icambũĩ. Nĩahete kĩndũ kĩega kĩroro. Ikamũtiga nginya ngoima thĩ. Nĩahete kĩndũ kĩega kĩroro. Nakĩo nĩ kĩrĩa aheire Zakayo. Kũherwo mehia nĩ kĩndũ kĩega. Kũrĩ thahabu na kũrĩ betha. Rĩrĩa ndatuire hĩtĩtie njĩra. Rĩrĩa nyonirie njĩra ya muoyo. Na kĩheo kĩmũrĩ kĩega. Ikamũtiga nginya ngoima thĩ. Nĩahete kĩndũ kĩega kĩroro. Nakĩo nĩ kĩrĩa aheire Zakayo. Kũherwo mehia nĩ kĩndũ kĩega. Kũrĩ thahabu na kũrĩ betha. Rĩu Mwathani nĩũmenyete. Na gũthambia nĩũthambĩtie. Gĩtege matũ wĩigue mahoya.
Gai wako
Nitwagutia Jehova na twakwira ni wega Ngai witu. Nituragucokeria ngatho tondu ni wiguaga Mwathani. Ngoro citũ ciakira ki mbere yaku Mwathani. Gũgũthathaiya gũkwĩra ni wega mũthĩnjĩri mũnene Ngai. Nĩ wiguaga na nĩ ũhotaga gwĩka Mwathani. Tũneana harĩ we Ngai. Twatembũra ngoro citũ na kũrĩ we mũthamaki ũrĩ tha. Tũgĩgũthathaiya tũgĩkwambararia Ngai. Tũkiuga gũtirĩ ũngĩ ũhana tawe Mwathani. Twetega harĩ we Ngai ũtũthikĩrĩrie ũtwĩke wega Mwathani. Tũgagũcokeria ngatho nĩ marĩa ũtwĩkĩire na marĩa ũgũthiĩ gũtwĩkĩra Mwathani. Nahotha ndwa yaku moko-inĩ maku Ngai. Arĩa manyoteire wega waku Jehova Ngai. Kũrĩ mokĩte marĩ na mĩrimũ ya ngoro na meciria Mwathani. Thamaka mĩtũrĩre-inĩ yao Jehova. Aria kiugo igũrũ rĩa mĩtũrĩre yao Mwathani. Makiuma gĩikaro gĩkĩ Jehova. Twahoya ũhonie ngoro ciao. Twahoya ũhonie meciria mao. Twahoya mahonerie mawĩra mao. Tondũ Ngai witũ nĩ ũhotaga Mwathani. Tũririkane Jehova Ngai witũ. Ririkana famĩlĩ citũ mũthamaki ũrĩ tha. Ririkana ciana citũ mũthĩnjĩri mũnene Ngai. Nĩ kũrĩ ciũrĩire maũndũ-inĩ Jehova. Kũrĩ matahĩtwo nĩ njohi. Woi mũcomori mũnene Ngai tũcomorere aya aitũ Mwathani. Kũrĩ mohetwo nĩ maũndũ na iũndũ Mwathani. Jehova tuohorere tondu nĩ ũhotaga Mwathani. Ririkana arĩa marĩ njera mũthamaki ũrĩ tha. Angĩ nĩ mehia matekire, angĩ nĩ mekire Mwathani. Acio nowe weyũmbĩire Ngai. Twagũtũma njera-inĩ citũ Mwathani. Ũmacerere Ngai, ũmeke wega Mwathani. Honia bũrũri witũ Jehova, tũiguĩre tha Mwathani. Kũrĩa tũkũhĩtĩtie Ngai, tũkaima njĩra-inĩ ciaku Mwathani. Tũrekere rũcinĩ rũrũ mwega. Wĩ Ngai mũigua tha, wĩ Ngai ũhotaga, wĩ Ngai wĩkaga maũndũ manene na makũgegania Mwathani.
tugacokia ngatho nĩ kĩrathimo kĩa mbura Mwathani. Jehova twahoya ya kĩrathimo Mwathani Ngai, cũthĩrĩria kũrĩ macie yawe thiĩte na kĩguũ Mwathani, nawe Ngai nowe wamombire na nowe ũmoĩ Mwathani. Twahoya ũkirĩrĩria tu wega waku Ngai ũkorwo thĩinĩ wa bũrũri witũ Mwathani. Twakwaga gũgwĩciria Mwathani nĩ ũrĩa hihi tũkuona ta maũndũ marĩ maritũ Jehova, nĩ twahera Mwathani. Twakĩaria kiugo igũrũ rĩa ndungata ĩrĩa wamũrire Mwathani ĩtongoria bũrũri ũyũ Jehova, tũrekere Mwathani Jehova ũtũhonerie bũrũri witũ tondũ no ũhote Mwathani. Maũndũ mothe Jehova Ngai twamaneana maiko-inĩ maku Ngai. Kĩrĩa kĩũru mũthamaki ũrĩ tha kĩngĩtongoria bũrũri ũyũ Mwathani gĩtoimanĩte na kũrĩ we Ngai ũrĩ na hinya na wathani Jehova wa kũmomora Ngai tondũ no ũrona Mwathani. Cera mĩciĩ itũ Jehova Ngai ũtwakĩra mĩthingi mĩerũ Mwathani. Cera ona kanitha-inĩ Jehova ũtwakĩra mĩthingi mĩerũ Mwathani, nĩgetha rũgoci rwaku Jehova Ngai rũgĩe na mũtararĩko mũthĩnjĩri. Ririkana anake na airĩtu Mwathani, ririkana athuri na atumia Jehova, watona ciana Mwathani. Mĩciĩ ĩrĩa gũtarĩ na thayũ kũrĩ na ngũĩ-rĩ, cokanĩrĩria tu Jehova. Ngai witũ wa matu-inĩ, cokanĩrĩria tu Jehova. Kũrĩa athuri mahutatanĩire na atumia, cokanĩrĩria Ngai. Kũrĩa ciana ihutatanĩire na aciari, cokanĩrĩria Ngai tondũ no ũkũhota mũthamaki ũrĩ tha. Tũkĩerekera na mahinda-inĩ maya ma campaign Jehova, twahoya Ngai witũ tũthiĩ mbere Jehova. Kũrĩa andũ matahagwo na makaima njĩra-inĩ ciaku Ngai, na ithuĩ ndũkareke tume njĩra-inĩ ciaku Mwathani. Twarana na ithuĩ Mwathani Jehova. Ngai ta ũrĩa watwarania na ciana cia Isiraeli, Ngai twarana na ithuĩ Jehova. Ngai na ndũgatũtige, tũtirĩra tu Ngai gĩthithi gĩaku kĩa wendani na kĩa hotani Jehova. Jehova Ngai tũhe wendani, tũninĩre muku Jehova, tũninĩre roho wa inga Jehova, nĩgetha mũthamaki ũrĩ tha tũhote gũgũtungata Mwathani. Tũninĩre roho wa rũtharo Ngai witũ, nĩgetha tũhote gũgũtungata Jehova. Twarana na ithuĩ Mwathani, tũtongorie Jehova tondũ arĩa wĩtongoreirie matihotagwo Ngai. Kĩrĩa kĩngĩkorwo thĩinĩ witũ Ngai gĩtangĩkũgocithia Mwathani, kĩrĩa kĩngĩgiria kĩgoco gĩaku kĩgĩe na mũcamo, twehererie Ngai. Tũhe wendo ũrĩa umanĩte na kũrĩ we Ngai. Twarana na ithuĩ Jehova, twarana na ithuĩ Jehova. Tũgitĩre no tũmenyerere Ngai tondũ gũtirĩ ũngĩ tawe mũthĩnjĩri mũnene Ngai. Nĩ ũhotaga, nĩ wĩkaga, nĩ ũiguaga. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Yesu Kristo twaona twacokia ngatho. Pamoja na hayo Bwana, tunaendelea kukushukuru sana kwa sababu wewe ni Mungu mwaminifu, na kila wakati unatuambia tuendelee kukushukuru kwa sababu utatutendea mema. Watu wako walikuja mbele zako Jumapili iliyopita wakiwa wamekuletea shukrani zao, na vile vile wakikuletea Bwana maombi haya ambayo waliweka kwa madhabahu yako. Baba, tunakuomba kutoka mbinguni ukaendelee kutazama mioyo ya watu wako. Unapoangalia Bwana maombi haya walioleta kwa madhabahu yako, ili na wewe ukaweze kuwajibu Bwana. Iwe ni kwa familia zao, kwa maishani mwao, kwa biashara zao, katika jina la Yesu Kristo. Baba Mfalme, tunakuomba utazame ukiwa mbinguni na utume malaika wako wakaje kuangalia na kushughulikia watu wako Bwana, katika jina la Yesu Kristo, ili kila mmoja wao ambaye alituma maombi haya na wale wengine ambao Baba Mfalme bado tu walikwambia, manake walituma shukrani zao mtandao kwa akaunti ya kanisa, ukaweze Yesu Kristo kushuka kuwatembelea na kutenda maishani mwao. Tutaendelea kukuomba Bwana hadi wakati ule tutaanza kusikia ushuhuda ya vile unaendelea kutendea watu wako. Tazama watu wako Bwana, na usikie na uitike tunapokuomba na tunapokuletea maombi haya Bwana, ukaweze kuendelea kufungua, kusoma na kujibu. Kwa
kwa sababu tumeomba katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen. Macio mothe twakuhoya ongie na utuhingirie tiho wathato niwe ndo waku. Aria mena icunjĩ cia 10 kana ngatho nĩ mahinda mega ma kũrehe tũrũgame tũine Ngai haha na nĩ ekwenda gũtũrathima ithuothe. Arĩa mena gĩcunjĩ gĩa 10 kana ngatho makĩrehe. Baba, katika jina la Yesu Kristo tunakushukuru sana kwa sababu ya watumishi wako hawa ambao wamekuja kwa madhabahu ili wakaweze Yesu Kristo kukuletea fungo la 10. Na kwa sababu wao wenyewe wanajua vile umenaendelea kuwatendea Bwana, hawana budi bali kuja mbele zako kwa madhabahu yako na kukwambia ni asante. Baba, tunakuomba upokee hii fungo la 10 wamekupea kama njia moja ya kukuabudu unapoendelea kuibariki na kubariki kazi takayoenda kufanya Bwana. Pamoja na hayo, Yesu Kristo, tunakuomba uendelee kubariki watumishi wako hawa wanapotenda kazi zao, ukaweze Yesu Kristo kuwainua, waongezee nguvu, wapanulie milango kwa sababu Bwana ya uaminifu wao, na kwa sababu wewe mwenyewe tu ulisema tukikuita utaitika Bwana. Tuwabarikisha mbele zako tukijua ya kwamba utatendea hata kuliko vile wao wenyewe wanafikiria, kwa sababu tumeomba katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen. Madhani ya gosho. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Mkono moja tu itatosha, tumsifu Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Kwa niaba ya kanoni wetu tuwakaribisha kwa ibada yetu, na hapa ndipo tunafaa kuwa saa hii tukimwabudu Mwenyezi Mungu. Ujisikie uko mahali panafaa na uendelee kuwa baraka kwa mwingine, naye akiwe baraka, akaweza kuwa baraka kwako. Kanoni hayuko pamoja nasi kama vile mnavyoona, ameenda St. Andrews. Kuna leader mmoja ambaye anastaafu, kwa hivyo ako huko
kwa hiyo ibada ya kustafu kwa hiyo leader, lakini kama kawaida ametuacha na salamu. Tunawapea salamu za kanoni wetu. Mnazipokea? Inua mikono miwili upokee salamu za vika wetu kanoni wetu. Thank you so much. Basi tutapewa wimbo tunapojitayarisha kusikia neno la Bwana. Captain, over to you. Thank you. 52 nĩngũigua mũgambo, tũrũgame tũharĩrie maroho maitũ. Baba, tunakuomba uendelee kutuinua unapotupigania vita, kwa sababu tunajua ya kwamba ubaya utamrudia mwenyewe, wewe mwenyewe tu Baba Mfalme, unapopindua meza. Kuja maishani mwetu wakati kama huu Bwana, uendelee kuinua mioyo zetu unapoendelea Yesu Kristo kutulisha chakula cha kiroho. Kwa Yesu Kristo Bwana wetu. Amen. Kitini tafadhali. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwadha ni agosho. Nimeokoka mchana wa leo na msifu Bwana, na naendelea kukiri ya kwamba Yesu ni Bwana na kiongozi wa maisha yangu. Na tunawashukuru sana kama pastoral team na parish council kwa kujitolea kwenu. Najua kanona atafanya hivyo, lakini ile ya kujifunga tumeshindwa kwa sababu ya vile Mungu amewatumia. Kwa sababu tulipanga kuja kwa madhabahu kumwambia Mungu ni asante. Lakini hapo katikati huenda ikawa pengine uligonjeka ama ukapungukiwa na nguvu, ili usije kwa madhabahu kumwambia Mungu ni asante. Lakini ukawa wewe ni yule kupigana vita, ukasema liwe liwalo nitaenda kumwambia Mungu ni asante. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi jipigie makofi ikiwa wewe ni mmoja ya wale wa kusema liwe liwalo, jina la Mungu litaendelea kusifiwa na utakuja kwa madhabahu na kumwambia Mungu ni asante. Leo tunazungumzia thimu yetu. Ubaya humrudia mwenyewe wakati Mungu amepindua meza. Sijui ikiwa umeshaangalia kuna movies ama vipindi, unaona mtu wanazungumuza alafu mnakunywa maji ama juice ama whatever watu wanakunywa, kwa sababu kuna mtu anataka kutenda ubaya
anawekea mwingine sijui ni nini, ikawa ni kapauda ama tu vitu, mmeshaona. Alafu naye pengine simu inalia, anaenda kuchukua simu, na kwa sababu wewe umelenga ama Roho wa Mungu amekuongelesha, unapindua. Mmeshaona hiyo Alafu anakuja tu mnaendelea kukunywa, na hakunyi yeye, anataka kukuona ukianza sasa kulalalala, ama ile effect alikuwa anangojea itokee iwe. Anaona wewe unaendelea tu kuwa normal. Alafu naye akinywa anaanza kusikia kama yeye mwenyewe ndiye anaanza kupoteza network. Hivyo ndivyo inavyokuwa. Ubaya humrudia nani? Mwenyewe. Wakati Mungu amepindua meza. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunakumbuka wakati Yesu aliingia hekaluni, akakuta watu wanauza, na alifanya nini? Alipindua meza, mambo yakabadilika. Hivyo ndivyo inavyokuwa maishani mwetu wakati Mungu anapindua meza. Maisha hubadilika kwa sababu yetu na kwa utukufu wa Mwenyezi Mungu. Kitabu cha Esther kinatuelekeza, tumekuwa tukizungumzia kuhusu hiyo ubaya humrudia mwenyewe, evil backfires kwa mwenyewe wakati Mungu amepindua meza. Kwa miaka 15 ya mfalme ambaye alikuwa anaongoza, ikawa amekosa usingizi. Na kukosa usingizi, akasema nataka historia ya hiyo miaka 15 ikaweze kusomwa. Ilikuwa ni jambo la kawaida kwa wafalme wakati huo, ili wajue ni yapi mazuri wametenda, na pia wajifunze kutoka babu zao ni yapi walitenda, walifanya mazuri. Ikawa basi naye mfalme Xerxes amekosa usingizi. Kwa miaka 12 alipokuwa uongozini, ikawa kwa kumsomea, sio yeye alisema asomewe historia fulani, hapana, ni wale ambao in charge, librarian, walichukua, na ikawa wamechukua historia ya Mordekai ambaye alikuwa amefichua siri ya kumumaliza mfalme, na akasahulika. Huonekana kama kulikuwa na bureaucracy oversight, manake kawaida angekuwa amefanyiwa jambo wakati huo, lakini Mungu naye alikuwa anatenda. Ikawa ni hiyo historia ya Mordekai ambayo inasomwa. Mambo matatu tunayoona hapa. La kwanza, mfalme akakosa usingizi kwa sababu kawaida hawangesomewa historia ili wajue yale yalitendeka na yale mababu zao walitenda wakati wamekosa usingizi. Wenye wanasoma husemekana ya kwamba ukikosa usingizi, chukua kitabu uko kitandani, ukisoma what will happen, kitakuwaje? Utaanza kusikia tu ka usingizi kakikushika, etiguo uende tu wewe bila kujua. Hivyo ndivyo sasa wakati huu ilikuwa inafanyika. Lakini kawaida walikuwa wanasomewa historia ili wakaweze kujifunza na yale yali happen kwa mababu zao na wao wenyewe kwa ufalme wao. Hapa ikawa ni kwa sababu amekosa usingizi. Mfalme ambaye hakuwa na mcha Mungu akakosa usingizi ili watoto wa Israeli wakaweze wote kuokolewa kutoka kwa yale Haman alikuwa amewapangia. Akakosa usingizi at this particular time. Jambo la pili, akasema asomewe historia. Na jambo la tatu, ikawa ni hii historia imechukuliwa, Mungu ikiwa anafanya kazi behind the scene, akaanza kupindua meza. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwambie mwenzako, Mungu akipindua meza, ubaya humrudia mwenyewe. Mwambie mwenzako, Mungu akipindua meza, ubaya humrudia mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu akipindua meza kwa ajili yako, ubaya hunamrudia nani? Mwenyewe.
umeshachochewa kazini, isemekane vile hufanyi kazi, ni kwa sababu hata wanaongeza ni kwa sababu huyu ni rafiki wa manager. Kumesha kuwa kama jambo hiyo wa engineer, haijawahi kuwa. Unaongezewa huyu, si ati amechuna kwenye nachua majani ati kilo mingi, ni kwa sababu unachochewa. Ama wanaenda kwa mkubwa wako, anasema huyu hafanyagi kazi, na saa hiyo pengine mkubwa amekuona ukiwa umeamka usiku jeni, na umeenda kulala ukiwa ni wa mwisho baada ya wanafunzi, na umeamka mbele yao ndio uende kuamsha, lakini semekane hakuna kazi unayofanya. Lakini Mungu akipindua meza, haleluya, ubaya umrudia nani? Mwenyewe na shetani wake. Ndio kusomewa ikawa basi mfalme kawaida hakuwa ni yeye. Akiwa kuna mtu anataka kutendea mazuri, sio yeye alikuwa anaamua ni nani. Alikuwa anauliza the second in command, mwenye ako kwa palace, mwenye ako hapo kwa palace wakati huo. Ndio maana akauliza ni nani ako. Ikawa ni Haman, ambaye unaposoma sura ya 5 tayari mkewe na advisors wake walikuwa wamemwambia, wewe nenda kwa mfalme umwambie unataka amalize Mordekai, kwa sababu Mordekai akikuona hainuki na kuinama na kukuheshimu, amumalize na watu wake, ndivyo utakuwa na furaha tele ambayo itakuwa ni kamili. Akawa ameenda, ikiwa anaenda kuomba mfalme ampe ruhusa ya kumuweka kwa zile mita alikuwa amesimamisha Mordekai. Naye Mungu ni nani? Mfalme anamuuliza mtu ambaye mfalme anataka kumpea heshima, kwa sababu maana huyu mtu ambaye alifichua siri, miaka 5 imepita. Hii ilikuwa mwaka wa 5 wakati huu sasa. Hakuna kitu, alisahaulika na haistahili. Na Hamani naye akafikiria ni nani mwingine isipokuwa mimi. Pride kamuingia, na kama huyo mchukue, ni lazima aonekane kama yeye pia ni mtu wa huko kwa ufalme, avalishwe, aonekane kama ni mtu wa ufalme. Na vile vile jambo la pili, wale ambao wanashughulikia wanafanyia kazi mfalme, wawe ndio watamshughulikia. Umeona maana amejiweka. Na jambo la 3, atembezwe kwa barabara kuu katika mji, watu wakisema hii ndivyo mambo yanavyofanyika kwa mtu yule ambaye mfalme amefurahia na ameamua kumheshimika. Basi akamwambia, nenda moja kwa moja ukafanyie Mordekai yule Myahudi hayo yote ambayo umesema, bila kupinga lolote na kuacha lolote lile. Akaenda akiwa na huzuni, lakini Mungu akipindua meza, ubaya umrudia mwenyewe. Haman ambaye alikuwa amekuja kuomba kumumaliza Mordekai, akawa ni yeye wa kuongoza kumheshimu Mordekai. Wale ambao wanaokupangia uovu watakuwa ndio hao Mungu ataamulisha wa kukubariki. Bwana Yesu asifiwe sana. Hao ndio Mungu ataamulisha ili anapokutaka kukubariki mwenyewe. Haman ambaye alikuwa anataka na anasema Mordekai hamheshimu, akawa ni yeye anaongoza sherehe ya kumheshimu Mordekai. Sherehe hii ambaye ilikuwa inajulikana itakuja kuchukua masaa, wakisema hivi ndivyo watu wametoka na kutazama nani huyo, sio mfalme. Wanaangalia, wanaona ni Mordekai. Ni nani anaongoza hiyo sherehe ya kumheshimu huyu? Ni Haman. Ni nani alikuwa amepanga kumuua? Ni Haman. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu akikuinua hakuna mwenye anaweza kukurudisha chini. Akisema atakubariki
hakuna atakayezuia. Mambo machache nataka tujifunze na haya. Sisi tuko hapa. Huenda ikawa pengine unaangalia, unaona kama Mungu amenyamaza, lakini Mungu hajaenda mbali na wewe. Madhani ya Gosho. Hata ikiwa unaona ni kama Mungu amenyamaza, hajaenda mbali na wewe. Mungu yu pamoja na wewe. Mungu yu pamoja na. Wakati huu in our country, watu wengi wanaitisha justice. Hakuna justice. Corruption inaongelelewa kwa wingi. Walituambia watafanya hii, yenye imefanyika unaweza kuhesabu. Promises zenye tu moja na kuja na ingine wanaongeza, lakini zile zenye zimetimizwa unaweza ukazihesabu. Ni juzi tu Thursday usiku bei ya mafuta imepanda, na ikipanda ni hivyo. Wenye mlitumia matatu hiyo asubuhi, Thursday asubuhi, mahali ulikuwa unalipa 50 mlilipa 200. Mmoja wetu alikuwa anatuambia kutoka Miteine kufika hapa alilipa 200. Kutoka tu hapa Karanji. Hiyo Thursday asubuhi. No, Friday ni Thursday, no, Friday asubuhi. Bei inapanda. Hapo ndipo tupo. Lakini hii chapter 6 ya Esther inatuelezea ya kwamba Mungu akuna uwezo ya kubadilisha mambo kigafla. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu akuna uwezo wa kubadilisha mambo kigafla. Bila sisi kufikiria, unangojea. Mungu akuna uwezo ya kubadilisha moja kwa moja. Mambo matatu nataka tujifunze. Jambo la kwanza, Mungu hasahau kamwe uaminifu wako. Haleluya. Mungu hasahau kamwe, na hata sahau kamwe uaminifu wako. Na ndio akakosa usingizi. Ikawa ni kama Mordekai alisahaulika, lakini kwa wakati unayofaa Mungu akafanya mfalme amkumbuke Mordekai. Wakati wako ukikuja, Mungu ataamulisha na utakumbukwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Uaminifu wako utakumbukwa. Kujitolea kwako kutakumbukwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Uaminifu wako huwezi ukasahaulika kama. Wakati mwingine watu waaminifu hujisikia kama hawasikiki, wamekuwa ignored. Unafanya kazi lakini unaangalia ni nani amepewa promotion, ni mwingine. Wanafunzi wanasoma na bidii, lakini ni kama hiyo bidii haionekani. Wazazi wanajitolea, hata wana sacrifice, lakini watoto hawaoni hiyo sacrifice ya wazazi. Wanaona kama hawashughulikii vilivyo. Viongozi wa kanisa na wazee wa kanisa, wakati mwingine tunafanya kazi, lakini unaona kama hakuna mwenye anakukumbuka, hakuna mwenye anajua kuna kazi unafanya, captain. Lakini unaposoma sura ya 6 ya Esther, tunaona ya kwamba Mungu huchukua record ya uaminifu wako hata wakati binadamu wanasahau. Haleluya. Na unaposoma Marakia sura ya 3 mstari wa 16, husema wazi ya kwamba wale ambao wanamcha Mungu walikuwa wanazungumuza na Mungu mwenyewe, alikuwa anasikia na anasikiliza na anasikia, alafu akaamulisha kitabu cha ukumbuko cha kumbukumbu kifunguliwe. Kitabu cha kumbukumbu kifunguliwe mbele zake, na hakikisha kila jambo linaandikwa akiwa yeye mwenyewe anatazama. Bwana Yesu asifiwe sana. Uaminifu wako uko kwa records za Mungu, na hakuna mtu ambaye anaweza kwenda kueleza. Haiwezekani. Ndio maana Mungu anaamulisha, acha yaandikwe nikiona. Wasije wakaache jambo lolote
bila kuliandika, kwa sababu wewe ni mwaminifu. Ndio, ni kama wakati mwingine tunapotazama yanayotendeka nchi yetu na around us, tunaweza kufikiria ya kwamba corruption na kuwa na connections na bribery ni kama tu ndio njia ya mtu kusucceed. Hata wakati mwingine tunaweza kupoteza imani tukiona wale ambao wanatenda maovu ndio wanapanda ngazi. Lakini asubuhi ya leo ama mchana wa leo tunakumbushwa tusije tukaache kutenda mema na yale anayofaa mbele za Mwenyezi Mungu, atujashi kwa sababu wengine wanapitia shortcut. Mungu huenda ikawa kutuona na kututendea, tunaweza tukuona kama imekaa na imekawia, lakini hata sahau uaminifu wako. Huyo ndiye ataendelea kukushika mkono. Jambo la pili, Mungu ako na uwezo wa kubadilisha mambo kigafla. Mungu ako na uwezo wa kubadilisha mambo kigafla. Haman alikuwa ameingia akiwa ameenda kuomba mfalme ampe ruhusa ya kumuua Mordekai. What happened? Mfalme akamaamurisha, nenda umpe heshima Mordekai na uhakikishe watu wa mji wamejua, na ni wewe unaongoza sherehe hiyo. Hiyo usiku mambo yakabadilika. Vile alikuwa anataka kumumaliza, akawa anaongoza kumuinua. Mungu ako na uwezo wa kubadilisha huzuni zetu kwa furaha. Ikiwa tumetupwa, tuwe ambaye ni watu wamepokelewa. Huenda ikawa tunaonekana kama sisi sio watu, lakini Mungu atakuinua. Pengine tunajiona kama tumeshindwa, lakini ushindi unakuja kwako. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo hata ikiwa imekuwa ni vigumu kwa sababu ya unemployment, imekuwa ni vigumu kwa sababu ya tribalism na discrimination, imekuwa ni vigumu kwa sababu ya hii economy vile tunavyosema, kwa wenye wako business, wakulima, imekuwa ni vigumu. Hata wale ambao wanatafuta kazi, umeandika barua mpaka tu unaona regret, alafu anaandika ni kama kuna ka formula, we hope you will get help somewhere else. Na hawakuelekeze hapo somewhere else ni wapi, ndio uende kuuliza. Zote barua zinakuja ni regret, zinasema hivyo. Huenda ikawa tunaona ya kwamba isipokuwa tuko na connection na influential people, pengine area yetu haitafaidika. Mchana wa leo sura ya 6 ya kitabu cha Esther inatukumbusha ya kwamba historia yako ama your story huweza inaenda kubadilika Mungu akipindua meza. Bwana Yesu asifiwe sana. Kumtegemea nani? Mwokozi. Kumtegemea Mwokozi kwangu tamu kabisa, kukubali neno lake, nina raha moyoni. Yesu namwamini, nimemwona thabiti. Yesu yu thamani, ahadi zake kweli. Endelea kushikilia ahadi zako zile Mungu amekupea. Ni kweli society yetu unaona kuna hiyo kustruggle, abuse of power, wenye wa kuongozini vile tuliambiwa sio hivyo tunaona. Lakini tujue ya kwamba ile arrogance na kiburi
na hatred Haman alikuwa nayo, hata ile tunayoona kwa wengine. Alikuwa amesimamisha hizo miti ili akaweze kumweka huko na kila mtu amuone ni nani aliwekwa mwishowe, ni yeye. Kwa hivyo hiyo yote na kiburi haitaendelea milele na milele. Mungu anaileta kukamilisha ama kwa mwisho wake. Pride and evil plant ziko na consequences. Ndio maana Mungu anatuonya tusilipishe kisasi, bali tumwachie Mungu, kama Paulo anavyosema katika Waromani, muniachie mimi, ni mimi nitalipisha. Hivyo ndivyo tunastahili sisi kama Wakristo. Hata ikiwa tunaona kama ya kwamba mbingu imekaa kimya, tunaona ya kwamba kunakaa kama hakuna jambo Mungu analofanya, wenzangu, tujue ya kwamba Mungu anaendelea kutenda behind the scene. Mungu anakukumbuka. Mungu anakutayarishia the turning point. Haleluya! Wakati wako wa kuinuliwa unakaribia. Usigive up. Mother ni Agoshua. Wakati wako wa kuinuliwa unakaribia. Don't give up. Tuendelee kutazama. Tuwe kama Mordekai ambaye hakuacha kuomba. Wakati alisikia ya kwamba kunaenda kumaliziwa, watoto wa Israeli wanaenda kumalizwa, akawa tu ni kuomba na kumulilia Mwenyezi Mungu. Haman yeye mwenyewe alihuzunika akijua ya kwamba downfall yake imekuja, Mungu akiwa amebadilisha meza. Hivyo ndivyo Mungu anaenda kupindua meza ili ubaya umrudie mwenyewe na wewe ufanyiwe nini? Uinuliwe. Endelea kutazama na kumtegemea nani? Mwenyezi Mungu. Katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Na furahi kwa sababu sana mchungaji. Mungu aendelee kukubariki, aendelee kukuongezea neno, ili kila wakati unapopata nafasi ulishe wanawake. Tutasimama nigetha tuheane muhothi, tuine rwimbo namba 427 ushine tuhade. Wale
Baba, katika jina la Yesu Kristo, tunasema ni asante kwa sababu umetuwezesha kuja hekaluni mwako tukiwa na sadaka ya kukuletea Bwana, na roho ambazo zinataka na zinapenda. Wengine wametuma kwa akaunti ya kanisa, wale ambao wanatufuata mtandaoni, hata wengine wako. Tunakuomba Bwana, zote uzipokee, uzibariki na uendelee kubariki kazi zitakayoenda kufanya. Vile vile uendelee kubariki kazi ya mikono yetu, ili Bwana hata tukija wakati mwingine tuwe na sababu ya kuja kukwambia ni asante, tukiwa na vipawa hivi, kwa sababu tumeomba katika jina la Yesu Kristo, Bwana na Mwokozi wetu. Amen. Bwana asifiwe. Geithia yugo mwathani Ngai akumio. Amen. Nimukenete? Nitureithitio? No turathie wega? Amen. Thank you ni tondu wa guka, tukenaga twamuona na tukamenya ti theru inyuĩ nĩ inyuĩ nĩ kanitha, tondu mukaga ona rĩrĩa kuroira. Mwathani arogocwo. Koguo Ngai amwĩkage wega na mũrathimage rĩrĩa rĩothe mũndũ atua itua rĩa guka. Hendi ndathiaga kesha handũ na gukiura mbura yari nene muno ikihingiriria, na tondu nyina wa Caleb ndendaga ni endaga ni urenda na ndurenda ni endaga thii na titarenda athii, akinjira riu egikiura muno ngira Mwathani tondu no ukuonete ni ndirenda guthii ri ndathima, na nyina wa Caleb onake agikene. Riu ndiagithire no ndarathimirwo. Mwathani arogocwo. Koguo nitukenaga rĩrĩa twamuona na nĩ mwĩkaga wega o rĩrĩa watu itua rĩa gũka, nĩguo ngwendaga kuga Ngai witũ nĩ akoragwo akũrathimĩte. Online Bible study nĩ ĩrathiĩ na mbere na ĩkoragwo kuo every third and fourth Thursday. Mugure datas nĩgetha ũkaigua andũ meho maheanaga kiugo kĩa Ngai. Please, na ndirona andũ aitũ Agĩkũyũ thĩinĩ wa mtandao. Nĩ ngarora the third and fourth Thursday. Ithiĩ no tũrathiĩ mugure riu andũ mugure datas na nĩ tũtũmagĩrwo link nĩ mugure nĩgetha tukahota kufollow na tugathie wega. Arĩa nao mendaga guka ĩyo physical riu guka kĩrathi, nyina wa Mwangi nĩ ndĩmuonaga. Koguo first and
we naguo ona thĩinĩ wa diocese he maũndũ maingĩ mũno mathiaga na mbere na praise and worship. Na mũthenya ũcio tũrerwo atĩrĩrĩ haha na mũgambo mũhoreru, mũthenya ũcio tũgoka twĩkĩrĩte African attire. Ũguo nĩ ta kuuga tũtigekĩra nguo ici cia thũngũ tũthiĩ rĩu tũtumithie itenge, kana tiguo mũrenda tũgoka twana. Koguo tutawaangalilia hata nyinyi ile nguo mtavaa siku hiyo, so tutakuwa na African attire. Koguo nĩ wega korwo i dress code itu mũthenya ũcio. Koguo mũgagĩũka nĩgetha tu support wĩra wa praise and worship. Choir mwĩharĩrie na inyuĩ tondũ mweri 21 June na inyuĩ nĩ tũgoka nĩgetha tumu support andũ a choir nĩ tondũ wa maũndũ marĩa makoragwo me mbere ya andũ a choir. Twĩna revival mweri 26, mweri 27 na mweri 28. Twĩna weekend challenge na tũrĩũkaga gũkũ only for 2 hours thikũ icio ithatũ, na twĩna mũhunjia mwega mũno. Na angĩkorwo we ndũrĩ ũra experience kaũndũ kuma rĩrĩa Archdeacon Canon okire, ai wĩ kũraihu mũno na wĩna gathĩna, na gathĩna kau rĩ no gathirire mweri 26, mweri 27 na mweri 28. Koguo mwĩtĩkĩre gũgoka nĩgetha tũgakorwo tuna kĩgoco mwaki mũno, praise and worship, then tucoke tuigue kiugo kĩa Ngai hatarĩ na ũndũ ũngĩ. Koguo mwĩtĩkĩre gũgoka, na tũrerwo atĩrĩrĩ, tell a friend. Ũgoka na mũrata ũcio wĩ hau itũũra rĩa kwanyu, mwĩre twĩna gĩthomo, mwĩre twĩna kĩũngano ya thikũ cigana, thikũ ithatũ. Mwĩtĩkĩre tũhunjie ndũmĩrĩri ĩno, na nĩ tũkũruta flyers iria tũkamũhe nĩgetha ũthiĩ ũkĩheaga mũndũ etĩkĩre gũka gĩthomo. Koguo twĩna gĩthomo gĩa thikũ ithatũ na nĩ gĩthomo kĩa mwaki mũno, na nĩ tũkaruta wĩra mwega mũno, na nĩ tũkaruma ngoma na mana tũkamũruma, nĩ tũkamũruma. Mwĩtĩkĩre gũgoka, okorwo ndũrĩ wona akĩrumwo mũgoka muone ngĩmũruma mũthenya ũcio mweri 26, 27 na 28 nĩ akatuona. Koguo mwĩtĩkĩre gũka na kwĩharĩria wega na mũhoe nĩgetha ũhoro ũcio ũgakorwo wĩ mwega. Andũ arĩa maciarirwo mweri ũyũ wa May, birthday yanyu ĩroka mweri 31, na haha nĩho Canon arĩ, haha nĩho Canon witũ arĩ, arĩa maciarirwo mweri ũcio. Koguo mwĩtĩkĩre, na anga nĩ gũgakorwo kinya na keki au find out. Aya no mũhaka marĩega keki, nĩ tũkũmenya ũrĩa tũgwĩka, na tondũ Canon nĩ ndĩronire tendete gathwiti, no tũkamahe kinya thwiti mweri 31. Koguo mwĩtĩkĩre gũgoka nĩgetha tũrute wĩra ũcio. Gũcokia ngatho nĩ tondũ wa kũheo mĩaka mweri ũcio wa 31. Sunday nĩ twekire ũndũ, twarĩ na joint offertory na nĩ tuonire 35 na 650. Tũgĩcoka tũkĩruta taithia hamwe, tũkĩruta 69,450. Tũgĩcoka joint Thanksgiving service ya family, tũkĩruta 1,071,000 na ciringi 900. Kei twĩhũrĩre rũhĩ. Wednesday nao makĩruta mũhothi wa 7,100. Andũ a Wednesday Thanksgiving na marĩ andũ 18 makĩruta 266,000. Andũ 18 ithe matiacokirie ngatho wega, kei tũmahũrĩre rũhĩ tondũ nĩ njũĩ no maratuona tũmeme-inĩ tũtũ. Pay bills arĩa matahotire gũka na nĩ matũmire mbeca na amwe marĩ o gũkũ, twaturanĩra mbeca icio igĩũka 83,145. Gũkũ nĩ kũrarĩ na Archdeaconry, ĩno nĩ headquarter, nĩ kũrarĩ na mũcemanio wa Archdeaconry lay leaders, na o gĩthomo kĩao gĩgĩũka 1,600. Toto ya mbeca iria tuonire Sunday ĩyo yokire 1,000,000
na 500 ma 30 keitũhũrĩre mwathani rohe. Rĩu niĩ ndĩ mũndũ very proud tondũ ithuĩ tũtirĩ na kuota. Kuota nĩ tũrĩkĩtie na nĩ kuota ciothe. Kuota ya dinary kwisha. Kuota ya diocese kwisha. Kuota ya archdeacon na rĩu archdeacon witũ arĩthiaga ũguo kũu igũrũ. You know, mũndũ ũrakoragwo ekĩrigia rĩu ena mbemo no ithuĩ mũndũ ndaiguaga wega keitũhũrĩre mwathani rohi nĩ tondũ wa gũtũteithia gwĩka ũguo. So na rekei ndĩmwĩre andũ nĩ mambĩrĩirie o rĩrĩa tũrokire plug in. Can I have a plug there? Kama nĩ plug ĩrĩkũ wĩnayo hau? Comora plug hau. Let a plug. Plug nĩ ĩno. Tũrokire kĩgongona-inĩ kĩa Ngai kwĩnyitithania nakĩo. Ĩno nĩwe nyitithanagia. Ĩngĩnyitithio haha no gwakana hekaga atĩa? Hakanaga. No mũndũ nĩwe ũrutaga. Wona waikaikara ũkona ndikwarĩria ng'ania ĩkeruta mwaki ũkahora. Ndĩrenda kũmwĩra ũũ. Hĩndĩ ĩyo muona niĩ ndathiĩ gũcokia ngatho harĩa niĩ ingĩakuire iyo nĩguo mũngĩbangĩte mũngĩrĩrĩte andũ gũkũ amwe matingĩrarĩa tondũ ũrĩa gwakĩrĩ kũru. Ngiuma Nairobi nguĩtwo nĩ birthday haha mbere. Ndakinya harĩa Kĩbutu rori ĩgĩcoka na thutha ĩgĩũka na ngari itũ nĩ yateng'erete. Agĩswap ngari ĩyo mwena witũ na ngari ĩyo ĩkĩhũrwo mwena ũcio wothe. Na niĩ ndarĩ hau mbere no niĩ ngiuma ndĩ safe. Amen. Tondũ niĩ nĩ ndaplagĩte in. Mwathani akumio. Kindly as you go home ũkamenyagĩrĩra plug in. Nĩgetha mwaki waku ndũkae gwĩka atĩa? Niĩ nderire Ngai niĩ nĩ niĩ ndatũma andũ mahonoke tondũ ndarĩ hau mbere. Koguo tũgũtuĩka kanitha wa gũcokia ngatho. Tũtigũtuĩka kanitha wa harambĩ. Ithe tiguo hii. Every day is a Thanksgiving day. Tuko pamoja. Koguo niĩ nĩguo ndĩrahoya atĩ thikũ ici itigarĩte ithuĩ tũrĩcokagia ngatho kinya archdeacon canon witũ akaigua andũ aya nĩ mokire mũno tondũ mũndũ nĩ arenda gũka gwĩka atĩa? Gũcokia ngatho. Niĩ hau niho tũngĩahoreire no ndahũrĩra mũtumia wakwa akĩnjĩra mũndũ akuaga gĩake mũndũ wakwa rĩu koguo ndiagĩkuire gĩũke ndũnakua koguo ngĩgĩũka gĩkĩinũka na ũhoro ũcio nĩ watũkenirie na tũgĩcokeria mwathani ngatho nĩ tondũ wa gũtwĩka wega. Gatagatĩ-inĩ gaitũ kũrĩ andũ mathiĩte makarwara na makahonio nĩ Ngai. Ũkai kĩgongona-inĩ mwĩke atĩa? You plug in. Tuko pamoja na ndũgetĩkĩre rũtungu rwaku. Mũndũ anyitĩte rũtungu rwake ũtware harĩa. Ũngĩaga gũtwara ithe mwaki waku ndũkũhora. Tafadhali watu wa Mungu mureke tuige mwaki waku na kĩgongona kĩrĩa gĩtirahora. Nĩ mũraigua ta kĩrahora? Kĩrakana gwakana gĩkĩ. Koguo nĩ twambĩrĩirie ku experience wega wa Ngai. So kindly mwĩtĩkĩre ku plug in na Ngai witũ nĩ egũthiĩ agĩtwĩkaga wega na nĩ egũtũhe hinya wa gwĩka ũguo. Rĩu nĩ hĩndĩ tũrabatara more grace. Mũtigatĩre kanitha. Department nĩ cianjĩrĩria. Twanjagĩrĩria na DMA. Tukoima DMA tugathi praise and worship. Twaima praise and worship tugathi Mothers Union no kama tugathi Mothers Union tugathi youth tugathi Sunday school. Twaima Sunday school tugathi ADS niwe hikaga mwisho wa mwaka na mwaka ũgathira tugacokeria mwathani witũ ngatho. Na nĩ ngwĩra canon tukĩhinga mwaka make sure nĩ twarĩa ng'ombe tondũ no yoka tũngĩnina twĩ hamwe tũgĩcokageria mwathani ngatho nĩ ũrĩa twĩkĩte. So Ngai amũrathime nĩ tondũ wa gũka na gũthikĩrĩria na tita gũkũ kumagwo. Thank you so much. People's Warden, kwa vile unavyofanya kazi kwa kujitolea na uaminifu wako hautasahaulika kamwe. Tusimame.
Baba, tunakushukuru kwa sababu umekuwa pamoja nasi, na tunakushukuru kwa sababu unaendelea kutulisha na kutuelekeza, na tunajua ya kwamba utafanya Bwana. Kwa hivyo Yesu Kristo, unapoondoka uondoke nasi, uendelee kutushika, uendelee kupindua meza kwa ajili yetu, ili uovu ukaweze kuwarudia wenyewe, nasi Bwana tukaweze kupita tukijua ya kwamba tunatazama kuna lengo, na utavarisha kila mmoja wetu taji, kwa Yesu Kristo Bwana wetu. Amani ya Mungu ipitayo fahamu zote walinde mioyo na nia zenu katika hali ya kumjua na kumpenda Mungu na mwana wake Yesu Kristo Bwana wetu, na baraka yake Mwenyezi Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu iwe kwenu, ikae nanyi sasa na hata milele. Mwathani aroke na inywe andu amuthamaki.